Rĩrĩ aikari a icigo mbunge cia Evurore na Mũminji merekeire ithurano nini, kĩama gĩa CCK nĩkĩo chama cha kazi nĩkĩrĩkĩtie kweheria mũhĩtahĩtanĩri na kĩama gĩkĩ na kũrũgama na mũhĩtahĩtanĩri wa kĩama kĩa UDA, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũteithia kĩama kĩa UDA hanene. Nĩ itua rĩrekereirio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ gĩa CCK Moses Kuria, akiuga itua rĩrĩ rĩrongoreirie kũingĩhia kura cia mwaho wa UDA ithurano-inĩ ici iria igatabanio mweri ũyũ wa kerĩ tarĩki 26. Kama chama CCK tulikuwa tumempatia tikiti, lakini kwa sababu ya kuangalia maslaha ya watu wa Mbeere North na watu ya Evurore, nikamwambia ni afadhali tutembee hii safari pamoja. Kama unavyojua mimi wiki hii inapita nilijiunga na chama cha UDA, na ambapo nitashirikiana nao katika uchaguzi ambao unakuja, na naendelea kusihi wafuasi wangu na wanachama wa chama cha kazi tuunde merikebu kubwa, tujiunga na merikebu kubwa ya UDA, kwa sababu kama vile nilisema pale State House wiki hii ni wakati wa maamuzi. Akiaria thutha wa kũgĩa na gĩikaro na atongoria kĩama kĩa UDA, Kuria oigĩte itua rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ wakinyanĩrio. Mambo ya maendeleo, mambo ya maslahi ya watu wetu, mambo ya kuwa katikati ya serikali ni muhimu sana. Mlima Kenya haitaachwa nyuma katika hiyo meza. Hiyo meza tutakuweko, na tumeamua njia ya kuingia kwa hiyo meza ni kupitia chama cha UDA. Mũmbunge wa Mbeere ya Rũgongo Leonard wa Muthende kiuga itua rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia kĩama kĩa UDA kũiyũkia ũhotani ithurano-inĩ ici, gũkũ akĩũria mũng'ethanĩro wĩrĩgĩrĩre kũhotwo ithurano-inĩ ici. Nataka nishukuru sana Mheshimiwa Moses Kuria na chama cha CCK kutuunga mkono. Mimi nataka tu niambie watu wa upinzani wajitayarishe kuanguka vizuri. Mimi kwa neema ya Mungu niko hapa, tuliwashinda hata ile mambo mlikuja kutufanyia. Kenneth Njeru na ũrĩa ũrahĩtahĩtanagĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama gĩa CCK akiuga nĩ yeheretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na kuga nĩ eharĩirie kũnyita Duncan Mũratia mbaru na ũrĩa ũrahĩtahĩtanagĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA. Nimeungana na party leader wangu wa chama cha CCK, chama cha kazi, ili tuweze kukomboa nchi yetu na kukomboa Mount Kenya, ili tuweze kukuza huku kwetu. Maana tumeona ni vizuri ili niwe mlinda lango kuliko kukaa upande ule mwingine, nikiwa ndani kabisa na lakini sijui napata nini baadaye. No ongereire na kuga atĩ ũnyitanĩri na ũrũmwe wa kĩama gĩkĩ nĩguo ũrateithĩrĩirie harĩ gũtua itua rĩrĩ rĩrĩa rĩgũteithĩrĩria harĩ gũkũria gĩcigo gĩkĩ kĩa Evurore. Kwa hivyo nikaona ni vizuri, kule kwetu kuna mambo mengi sana, kule kwetu ni kama jangwani upande wa Mbeere kule chini. Nikaona yuko ile kuna hitaji maji, na hiyo maji lazima iletwe na serikali. Handũ-inĩ ha GTN TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, Njĩtĩkaga Nyambura wa Gathima.